Njĩtagwo Reverend Ruth Wamuyu, ndĩ pastor, ndĩ mami, ndĩ mũtumia, na above all nĩ nyendete Jesũ. Ndaciarĩirwo Nyahururu, Nyandarua County, kũndũ gwĩtagwo Oljororok. Primary school ndathire gwĩtagwo Gatha Primary School, secondary school ngĩthiĩ Moi Girls, and thereafter colleges several here and there, IAU and music school, na ngĩgĩtuĩka pastor. Ndarĩkia form 4 ũrĩa mũndũ endaga koga ndwenda gũikara mũciĩ. Ndathire ngĩandĩkwo studio endagia yarĩ ya gũkomborithia video movies na kwendia music. So hau niho ndagire na exposure nene ya video production ya gũkomborithia movie. That it was my very first job. Ndarĩhagwo 1500 mweri. In my free time no tuge nyendete gũthoma na gũthikĩrĩria music. Akorwo ũguo rĩngĩ tũgathiĩ gũthaka na my family, ciana rĩngĩ gũthaka mũbira, swimming. Family yakwa mũthuri wakwa etagwo Bishop Theuri Maina, nĩwe bishop wa kanitha itũ, etagwo Victor's Assembly Church Kikuyu, na niĩ ngoragwo in our town church Nairobi branch etagwo Victor's Assembly Church Casino Cinema. Rĩngĩ walk kana driving, just ũgathiĩ ũkadrive ũgathiĩ handũ. By the time ũcokete ũiguaga meciria maku mena ũgurio mwerũ. In fact ona nyĩmbo nyingĩ ciakwa ndungaga outside kanitha-inĩ, ndungaga rĩngĩ travel, drive along kana ũgĩthiĩ na magũrũ. Ndamenyire kuma ndĩ mũnini tondũ ndambĩrĩirie kũina ndĩ Sunday school. So ndekoraga tũrĩmbo twa twana, ngarealize ona ndaina andũ mara-react differently. Ndĩrore ũngĩina mũndũ wothe aina, ndaina ngerwo nĩ wa mbere ndĩ kanua kanene. Mami nĩguo anjĩraga wĩinaga gũkũ gũkaiyũra rwĩmbo. Ndatungire rwĩmbo rwarĩ thĩinĩ wa cassette na Mambo Sasa, nĩruo ndatungire rĩa mbere ndĩ form 2. Ndatungire rũinaga I've never seen a man, I've never seen a king, I've never seen a woman. Ndĩna album njerũ ndĩrarutire mweri ũyũ, this January, ĩretwo Commander, na ndarutire cigĩrĩ na ĩngĩ ya gĩthweri ĩtagwo Twakusifu. Tiga kũrehe mbeca kũina-rĩ, nĩ a gift and a call. Tondũ angĩkorwo ti calling nĩ ũkũ-give up mbeca cia gũka. Tondũ ũini probably mahinda marĩa twambagĩrĩria ndwarehaga mbeca ũrĩo. Rĩngĩ ngoretwo kwa about 20, almost 23 years. Na ũgakora nĩgetha uge nĩ ũrahota kũrĩa mbeca cia ũini, nĩ ũgũikaranga nĩ ũndũ wa piracy and all those challenges. Ingĩ-advise any young person, ndũgathiĩ na ũrĩa mũingĩ ũrauga. Find your identity in God. Tondũ Ngai nĩwe wakũmbire na nowe ũngĩhota kũmenya nĩkĩ arakũbangĩra.